ngwenda thuri kumuria na gitio mucemanie muhitukie declaration ya kuingata mundu ucio nimo gweka uguo musaliti aende asiende kaenda ya kuigana atia kaye kuigana na mbeca cigana wendie rũrĩrĩ ũrarage ũkĩnyua njohi ũkĩhũraga ngita wendetie rũrĩrĩ ũkendia andũ a Gatũndũ North ciana ici nĩ ikũigana na nda yaku we tuĩkĩte ũũ atwĩra aku nĩ kwendia rũrĩrĩ ata mũtirage kwa Ruto mũkĩmũhũrĩra rũhĩ akĩbanga ũrĩa kũnina nyũmba ĩno itũ rĩrĩa arabanga kũnyitithania ndũrĩrĩ itũ hang'ere igũra igũtũhũra nawe ũrĩ hau ũkĩmũturĩria maru ũkĩmũhũragĩra rũhĩ na inyuĩ nĩ ndũkuona na inyuĩ nĩ ndauga na nĩ ngwenda kuga nĩ mũrathikĩrĩria andũ aitũ nĩ tũraiguithania mwĩgũtũ ndĩrenda kuga ũmũthĩ ũyũ ndĩ Gatũndũ North nĩ twatangatha mbara nendia a rũrĩrĩ nĩgetha tũhonokie rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩguo nĩtwarekanĩra ũguo andũ acio nginya marehe mbeca macakaya mũkamacokeria nĩguo tondũ mbeca icio ciĩna thakame ya Gen Z mbeca icio cia Ruto na Mr. Yesa nĩo moragire ciana citũ cia Gen Z mbeca icio nĩcio maramũrehera na ciĩna thakame nĩ mũgũciĩraga niĩ ngwenda kuga ngĩrĩkia andũ a Gatũndũ North nĩ ngwenda mũndeithie nyũmba ĩno ndingĩmĩhota ndĩ nyiki nĩguo ndingĩmĩhota ndĩkĩ mwana ũmwe nĩ ndĩrĩ mbara ĩno ndĩrarũa ndĩ nyiki ndĩna andũ anini mũno nĩ mũkũhe mũmbunge wa kĩama kĩa DCP nĩ mũkũnjarĩria mũtongoria mwega ũtangĩendia andũ a Gatũndũ North ũtangĩendia rũrĩrĩ nĩ aigana mũnoga nĩ mũkũhe mũmbunge wa kĩama kĩo itanahe ambunge ndĩna mwanake mwega mũno wa rũrĩrĩ aheirwo milioni 20 nĩ Ruto endia rũrĩrĩ akĩrega akĩgeria kwenderio guoya nĩ akũnyitwo akiuga ndangĩendia rũrĩrĩ na nĩ mwanake mũnini ũbatie mbeca akiuga we ndangĩendia rũrĩrĩ nĩ ngwenda mwamũkĩre na hĩna gĩtĩo Senator Karongo wa Vang'o Gatokoyo nĩinyuĩ ithe Rigiji ndarĩ gũkũ Rigiji we rĩmwe ndĩyũragia atĩrĩrĩ ta imagine korwo Mount Kenya tũtikoragwo na mũtongoria ta Rigiji Mayao ta imagine korwo twatigĩirwo Kĩmani wa Icũng'wa thaisi tũngĩkĩrĩte inyatha Mayao lakini sababu tuko na Rigiji na nikio turarugama nake sababu huyu ni ndume huyu ni mwanaume huyu ni Mount Kenya huyu na ndio maana wanasema ati wanataka kushika yeye wajaribu leo ndĩrathiĩ ngĩtangathaga Kiambu ng'ima andũ 2.4 million ithe mũtiwe mũndũ anyitwo ũrĩa twĩkaga tuthiaga harĩa anyitĩrwo borithi tukamũtwarĩra cũrũ wakijaribu kushika Rigathi Gachagua Kiambu mzima tunabeba uji tunaenda mahali watakuwa wamemweka hapo na uji itakuwa moto si mambo ni hayo Rigiji andũ aya nĩ ega andũ a Gatũndũ North nĩ andũ ega biũ andũ aya matirĩ maheni makwĩrĩra nĩ mahingia tiga marageria kũhĩngĩcwo tu kidogo nĩ mũmbunge wao Mayao no nĩ maregire si ndio sababu tunasema tarekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe andũ a gwitũ andũ a Gatũndũ North tarekei ndĩmwĩre
abuge amwe twathurire Kiambu County matwiraga ati matinda kwa Ruto nigetha Ruto oke akebara, ati matinda kwa Ruto nigetha arehe maendeleo, na hindeo ni mbeca cianyu iria mutinagio magoti. Ngoria kiuria netawe muthuri uhikanetie na he muthuri wetagwo John wina thiri waku we mutumia waku akora wiki igiri aoka kwira ndirari kwa John kumuiguithia kurihe ati ndeikaria gwake wiki igiri mayao ngimuiguithia kurihe. Wale watu tunaambia wacheni kutubeba ufala. Harambe harambe leo wana duauga one time si ndio? One time si ndio? Kasongo yu one time si ni one time? Nataka waangalie ile kamera boss. Nikaza Kasongo akiwa mahali yako, wewe watu wa kamera chukua mzuri hii. Tukisema one time wewe uchukue mzuri hiyo, ndio wale watu waone. Nikisema harambe unasema one time, unachukua mkono juu hivi unasema one time si ndio? Kasongo aende atembea asitembee. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende na watu yake hata kororia mayao. Mambo ni one time. Tumefanya declaration hapa Gatondo totikwenda ndo itokuhenio na tothiete oguona na mwari kande ari haka mwagi ona okoro ithu ne turenda maendeleo ne turaugite andu itu maheo gitio githe tiguo andu itu ya mathukirio indo ciao no nginya mekwo compensation. Ithu tutirarega maendeleo lakini watu wetu wasinyanyaswe. Atha ithu tutikire hamwe andu itu ithe tondera mutetera no ndogamete na rigiji mayao hadi ngiumo na igiro muoka mayao. Harambe! Asanteni sana, Mungu awabariki. Kidogo tu nimekumbuka kitu kidogo tu. Mimi ningetaka kutangaza hii na nataka kutangaza na Kiswahili. Na nataka kutangaza kwa watu wetu wa Mount Kenya. Kuna hii vitu ama mikutano ambayo imeanzishwa na huyu mtu anaitwa Kendeke. Hii mikutano ambayo anaita Economic Forum. Na tumekuja kugundua kwamba hiyo mikutano sababu wanaitisha ID zenu, wanaitisha namba zenu za ID, wameanza kukusanya ID zenu ndio wawatoe kwa register ya IEBC, ndio ukienda kupiga kura unapata huko hapo. Kwa hivyo mimi naambia watu wa Kiambu, ukiitishwa ID yako na Kasongo na muti ya Kasongo na umbunge ya Kasongo, wewe unasema ID yako pale mwisho una mix, si ndio hiyo? Ukiitishwa ID yako wewe enda, sababu hiyo pesa ni yetu. No etio namba yako ya kifande ukaiga 219768 hadi mwisho onanawekelea JYKL. Sababu hatutaki wawatoe kwenye orodha ya kupiga kura, sababu wamejua Mount Kenya imeenda. Si imeenda? Si Mount Kenya imeenda? Hawataki muwe mnapiga kura 2027. Na ndio maana hii mkutano Economic Forum inafanyika Mount Kenya tu. Umeona Kendeke Kisumu? Umemuona kwingine isipokuwa Mount Kenya? Kwa nini wanakuja Mount Kenya? So your excellency, Kiambu tumetangaza, tukiitwa Economic Forum tutaenda na tutalipwa, na tuikiitishwa ID tunawapatia za mbili mzuri, hizo zingine tuna mix. Asanteni sana na Mungu awabariki. Niko hapa